Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega Ngai atũhe nĩgetha tũnyitanĩre tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria tũgekĩrana hinya tũkaigua maũndũ marĩa Ngai angĩenda gũtũruta ona gũtũmĩrĩria namo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ imera cia kũharĩrĩrio, kahinda karĩa gakoragwo ho ũkarigwo kaĩ Ngai arĩkĩtie nawe tondũ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, ũrahoya Ngai nĩ akirĩte ndaracokia mahoya, gũtirĩ maũndũ marahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũgakinya handũ ũkarigwo mwathani ũrĩ ona mũbango naniĩ kana nĩ warĩkirie na niĩ kana nĩ wanjigire kando. Nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mahinda marĩa Ngai akoragwo akĩharĩrĩria ndungata ciake, na nĩndĩretĩkia kiugo gĩkĩ nĩ gĩgwĩkĩrĩte hinya na gĩgatuĩka gĩa gũkũmĩrĩria, na no tũgũthiĩ na mbere na topic o mũthenya wa ũmũthĩ. No ũmũthĩ ndĩrenda tũnyitane na Alice Mũgeci tũine rwĩmbo rũmwe rwake rwega mũno ainĩte, rwĩmbo rwĩragwo ndĩ rũgendo-inĩ. Ĩĩ rũrũ nĩ rwĩmbo rwa tene no nĩndetĩkia nĩ rũgũtũmĩrĩria na rũtwĩkĩre hinya. Alice Mũgeci nĩ ũinĩte wega wa gwitũ, ndĩramenya nĩ wamũmenya. Ĩĩ icio nĩ nyĩmbo ndathikagĩrĩria ndĩ mũnini na ciainagwo mũno nĩ aciari aitũ. Mũthenya ndũine rwĩmbo rwake rwĩragwo ndĩ rũgendo-inĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima na atwĩkĩre hinya. Ndũgĩkĩre nguo cia kũgoca, twĩre mwathani twĩ rũgendo-inĩ tũkĩinũke, no tha ciake irĩ o hamwe na ithuĩ na no aratwarana hamwe na ithuĩ. Ngai angĩrogocwo. Ndĩ rũgendo-inĩ, ĩni ndĩ rũgendo-inĩ ngĩkĩinũka, njerekeire mũciĩ wa igũrũ, rũĩ-inĩ ngĩtuĩkania rũgendo rũraine, kĩnũthie guoko Ngai Baba, ndirĩ na kwĩnyitĩrĩra, hana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, ũngĩndekia Jesũ ndathira. Ndĩ rũgendo-inĩ ngĩtuĩkania, ndĩ mũtitũ gatagatĩ, ĩ no Ngai arĩ o hamwe na niĩ, ndirĩ ika ona ingĩona ta ndiganĩirio, mwathani arĩ o hamwe na niĩ. Ĩte kĩrĩma gĩkĩ, iga nderwo no ndĩrairĩrwo, ĩra kĩmwathani Ngai wakwa kĩrũmie guoko, Ngai Baba ndirĩ na kwĩnyitĩrĩra, hana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, ũngĩndekia Jesũ ndathira. Ĩni nĩ gũtenderwo ngũbũri cia mahiga nĩ iragũa, no Ngai no atũnyitĩrĩire. Reke ngwĩre ndugu yaku na dada yaku, no tũgakinya kũrĩa twĩrĩire. Ndũkorwo nĩ hinya, wĩyũmĩrĩrie na wĩkĩre hinya. Maiga iragũka ara mwathani wakwa atũmaraika ĩra kĩnũmie guoko Ngai wakwa, ndirĩ na kwĩnyitĩrĩra, hana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, ũngĩndekia Jesũ ndathira. Amen. Rwĩmbo rwega mũno rwa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya atĩ thabarĩ ĩrĩa tũthiaga ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Ĩ, nĩ gũkoragwo gũtenderũ, gũgakorwo kwĩna mathĩna maingĩ. No ũrĩa waugire, he ũndũ ũnjĩraga atĩrĩrĩ, he mũndũ waugire kaũndũ akiuga atĩ Guide up to promise. God has not promised us a calm journey. He has only promised us a safe arrival. Ĩ ona tũngĩkorwo twĩ boti-inĩ na nĩ ĩrathiĩte kũgwa kana nĩ ndege-inĩ kwĩna kĩ, reke ngwĩre no ĩkorwo ĩna mathĩna, no Ngai nĩ akwaciwĩte no ũgakinya, no ũgakinya, no ũgakinya. Ũguo ndũgakue ngoro na ndũgakinya handũ atĩ ũrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ngai nĩ akoragwo arĩ o hamwe nawe. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mwĩhoko weka atĩa, rĩrĩa mwĩhoko wakinya handũ wahana ta wathira, ĩ kana ta wathata kana ta watoma, gũgakinya handũ gũkarigwo nĩ atĩa. Ĩĩ, tondũ ndiũĩ kana wanakinya handũ maũndũ nĩ mega, nĩ wĩrĩgĩrĩire maũndũ mega, ũgĩthiĩ gũkinya all of a sudden ũkona ta ngũrũ yarutwo haha yatwarwo ningĩ kũrĩa, ũkarigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. Ĩĩ, toko nĩ ũndũ ũraharagĩrĩria mwega mũno, kana nĩ appointment ya wĩra waheirwo, kana nĩ gatenda he client ũkoretwo agĩkũborwo akũhe kawĩra kacio, agakwĩra ndũkamake nĩ gekumĩra next month. Ĩĩ, nĩ next month ndĩramenya no tũkwandĩke, no ũgĩthiĩ gũkinya hau magakwĩra maũndũ nĩ marathũkire, reke twĩcirie ũhoro wa new year. Kwanja rĩu kĩhinda gĩkĩ arĩa maroria wĩra, na it's okay, you can check in the new year, ire tuone kana maũndũ ĩ, tondũ rĩu mwaka ũrete gũthira, ũkarigwo mwathani ũgũtũra ũmuvaga goal post kinya rĩ, ũgakinya handũ tiga ti kũrĩ ũndũ ũrahinga, maũndũ mothe maraikara magĩkaga ta makĩpucagwo, mwĩhoko waku nĩ ta ũraikara ũguo ũgĩtwaragwo mbere. Ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ciekire, tondũ rĩu aya maumire bũrũri wa Misiri, na no ũririkane nĩ njĩraga andũ makĩringa iria itune rĩrĩa monire kĩama kĩa Ngai hwa iria itune rĩkĩgĩa bara, ũngĩamoririe mwathiĩ kũ? Twathiĩ bũrũri wa kĩranĩro. Ona ũngĩũrire mũndũ wetagwo Kora mena Dathani, mwathiĩ kũ? Twathiĩ bũrũri wa kĩranĩro. Nĩ njĩraga andũ ti othe arĩa maigaga mathiĩ bũrũri wa kĩranĩro makinyaga ũguo. We wĩna responsibility ya kũ make sure atĩ nĩ wakinya, yangĩkorwo ũrera andũ wathiĩ bũrũri wa kĩranĩro. Rĩu andũ aya rĩ magĩgĩkĩra na marĩ na a lot of hope, matũrĩte me ngombo, ii nĩ metagĩrĩra mone bũrũri wao ũrĩa werirwo maithe mao Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, na nĩ waya werũ-inĩ magĩgĩkinya, nake Ngai akĩmonia, reke ngwĩre, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mwega ona gũkĩra bũrũri wa kĩranĩro, mũtikamake, nĩ ngũmũhe mana mũrĩage, na to ũguo, kwanja ndĩrĩmũheaga kĩruru mũthenya rĩrĩa kwĩna riũa piũ, ngamũhumbĩra, na to ũguo, ngacoka ũtukũ ngamũhe ũrugarĩ. Marĩ na kahinda kega mũno, na magĩgĩthiĩ magĩgĩceka magĩkinya ndere-inĩ cia bũrũri wa kĩranĩro handũ hetagwo Kadesh Barnea. Ĩyo korwo nĩ ũthomaga maandĩko ũru wanaigua kiugo kĩu, handũ hetagwo Kadesh, ũngĩkĩigua mũndũ agĩkwĩra ndĩ Kadesh, nĩ ũkũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga atĩa. Rĩrĩa makinyire hau rĩ, Ngai akĩra Musa, rĩu nĩwona nĩ mwakinya, ĩka ũguo, oya thigani 14 matũme mathiĩ mone bũrũri ũrĩa ndakĩmwĩrĩire, mone kana ũrĩa ndĩrĩte Iburahĩmu rĩ nĩguo kũhana. Ĩ, na magĩgĩthiĩ magĩgĩtũmwo a thigani 12, magĩthiĩ gũthiga, magĩthiĩ makone bũrũri wa Kanani ũrĩa wahana, na makĩona ũrĩa wothe. Nĩwaririkana rĩrĩa twaigire atĩ gũtirĩ kiugo na kĩmwe Ngai erĩire ciana cia Isiraeli gĩtahingirio? Makĩona ũrĩa wothe Ngai erĩte Musa, erĩte Iburahĩmu nĩguo kũhana, bũrũri ũcio wĩna iria na ũkĩ. Kwanja magĩũke na kĩhonge kĩa matunda ma bũrũri wa kĩranĩro gĩkuanĩirwo nĩ andũ erĩ, kau nĩ ũkuaga wĩ wika, kĩu gĩakuanĩirwo nĩ andũ erĩ. Makĩona bũrũri mũthaka wĩna maũndũ manene, no rĩu rĩ nĩ marorire kĩrĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩrora. Enayo nĩyo ĩkorwo ĩ mistake itũ. Ngai atwĩraga tũrore maũndũ marĩa arenda tuone, no ithuĩ na ithuĩ nĩ tũroraga extra. Rĩu rĩ makĩanjia kuona marimũ, makĩanjia kuona maũndũ marĩa me kũrĩa, makĩona andũ anene, no rĩu rĩ reason nĩ yao rĩrĩ, na haha nĩho ingĩenda to agree, my brother na my sister, tondũ aya handũ ha kuona giant nĩ makĩonire giant na maige haiya, kaĩ bũrũri ũyũ wĩ mwega atĩa? You mean irio cia gũkũ iratũma andũ magĩe na mĩrĩ mĩnene ũũ, andũ magĩe na mĩrĩ, andũ mahote gwĩka maũndũ manene ũũ? You mean icoka icio ciothe ciumĩte matunda-inĩ maya? Nĩ mangĩonire ũguo handũ ha kuona bũrũri mũthaka mũno na mwega ũrahota gũkũria marimũ na andũ marahota gwĩka maũndũ manene, monire marimũ. Handũ ha kuona the opportunities iria ciarĩ thĩinĩ wa problem yao, monire mathĩna mao, na magĩgĩcoka na magĩkĩambĩrĩria makĩrũĩ maũndũ marĩa mothe Ngai erire Iburahĩmu nĩguo bũrũri ũcio nĩ mwega na maũndũ makuo nĩ mega. Ii, no matiamenyire where to keep quiet, makiuga but ĩ kiugo gĩtagwo but. No rĩrĩ, no ũthome thĩinĩ wa Numbers, Numbers nĩyo ĩtagwo ndari 14, nĩho story ĩyo ĩkoragwo. Ĩ, makiuga no rĩrĩ, ona kũhana ũguo, kũu kwĩna marimũ, marimũ manene mũno marĩa tũronire. Ĩ, nĩ tũronire nĩ gwakĩtwo thingo, ĩ, kwĩna matũra mena thingo, kwanja iragera mbarathi kũrĩa igũrũ, kuona ndũngĩhota kũingĩra. Ndirona tũkĩtwo hau, tũtingĩtobora hau, tũtingĩtobora. Ĩ, Ngai agagũtũma, nĩwona kambuni ũyũ, ĩyo nĩyo ngĩenda kũruta wĩra nao, ĩ, nĩguo ĩhana. No mwathani, ndarora gĩthomo gĩakwa hau ndingĩ qualify, hau ndingĩ qualify. Ũgakinya handũ ũgekĩra but. Ĩ, mũndũ ũcio nĩ ndamuona nĩ mwega mũno, mwathani ũcio, ũcio nĩ mwega, no nderora level yakwa. Ĩ, ũgekĩra but, nĩ hau wĩkagĩra but. Rĩu rĩrĩa mathire magĩkĩra but, makĩrĩra, kwanja maandĩko maiga marĩrire ũtukũ mũgima, Ngai ũngĩtũreha gũkũ atĩa nĩgetha tũthiĩ tũkoragwo na ciana citũ cioragwo na imwe inyitwo mĩgwate? Na Ngai nĩ athikagĩrĩria waragia ona wĩ wika gwaku nyũmba, Ngai nĩ athikagĩrĩria. Ngai erire Musa atĩrĩrĩ, nĩ njiguire ũrĩa mekugaga ũtukũ, mekugaga atĩ ndarehe ciana ciao gũkũ nĩgetha ithiĩ igatuo ngombo namwe manyitwo mĩgwate. Mareciria no matĩki kĩa ya ciana ciao gũkĩra ũrĩa niĩ ingĩ matĩkĩra kĩa. Ĩ mwana ũcio ũrĩragĩra mwathani gaka gaka kadadi, ĩ gaka kamamu, mwathani gakahana atĩa? Ũreciria no ũtĩki kĩa ya mwana waku gũkĩra ũrĩa ingĩ mũtĩkĩra kĩa. Ngai akĩra nĩ ũndũ wa ũguo acio mwaiga atĩ ndarehire gũkũ ndĩ na mũbango moragwo icio ciana acio nĩo ngahe bũrũri ũyũ, inyuĩ mwĩhoko wanyu nĩ watũma ngũmũhe another 40 years mũgũthiũrũrũka gũkũ, mũthiũrũrũke kinya mũkue inyuothe. Kadeshi Bania warĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro, no reke ngwĩre kĩrĩgĩrĩro gĩgĩtoma, magĩkinya handũ makĩrwo nĩ mwahe nĩ mwehĩngĩca, nĩ mwehĩngĩca, mũtikuona ciana ici cianyu ici mwona ata itangĩhota gũcitĩkĩra kĩa mũtarĩ ho, mũgakua nacio nĩo ngahe bũrũri ũcio. Ĩĩ, nĩ wega ona tũkĩrera ciana citũ tũmenyage atĩ ithuĩ ti cia ti citũ, nĩ Ngai watũheire, na Ngai ena hinya wa kũmatĩkĩra kĩa ona tũtarĩ ho. Wanaigua mwana atetwo gĩthaka agacoka akoya akarecio na agatuĩka mũndũ mũnene. Wĩ ũtũraga hũrĩragĩra ciana, ĩ ndĩraiya nĩ ũndũ wa ndĩraiya nĩ ũndũ wa ciana, ndokire gũthũkũma no nginya. Reke ngwĩre, unless God enables you, Ngai atangĩkũhotithia ndũngĩhota gũtĩkĩra kĩa ciana ciaku. Mwĩhoko wa ciana wa andũ a Isiraeli ũgĩkinya mũico nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ monire Ngai ta atangĩhota kũhingia ũrĩa merĩire. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩ, my brother na my sister, it was very difficult for them. Makĩrwo ningĩ macoke kwanja, merirwo rĩu nĩ mũkinyĩte mwaka-inĩ, cokai o ũguo mwoka, mũcokeroroke nĩgetha mĩaka ĩyo bote ĩgĩthire. Nĩ ndamenya wanaigua kĩhunjio kĩu ũkerwo rĩ wakinya handũ wa dauti Ngai nĩ egũcokagia square A, no reke ngwĩre the greatest lesson tũngĩrano nĩ rĩrĩa twahĩtia na twahĩngĩcania maũndũ. Na nĩ ndĩramenya nĩ ũraririkana opportunity warĩ nayo njega mũno, no nĩ wamĩmecire, ũgakinya handũ ũkoria Ngai no arĩkirie naniĩ. What I can tell you, na nĩ njĩraga andũ atĩ no Ngai angĩkinya handũ akwĩre kĩrĩkana bũrũri wa kĩĩranĩro wĩ haha, no nĩ ndagũcokia kana nĩ ndakinya mwĩhoko ũcio mũico. Wega ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ naguo nĩ atĩ ona tũngĩikara werũ-inĩ matukũ mangĩ bote, tũtirĩ aika, Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa Ngai amera mũkũrũra gũkũ matukũ mangĩ mĩrongo makĩria ya mĩaka 40, reke ngwĩre nĩ hĩndĩ kia Ngai marĩrĩaga kĩ na marĩnyuaga kĩ na ũrugarĩ wao na kĩ na heho maregitagĩrwo atĩa. Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũgũ sustain ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. Na nĩkĩo Jesu oigire atĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ nĩgetha harĩa ndĩ mũkoragwo ho. Our greatest desire nĩ atĩ harĩa mwathani ũrĩ tũkorwo ho. Bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ mwega, no reke ngwĩre na Musa ndakinyire, by the way. No Musa, maandĩko maigaga he knew the way of the Lord, nĩ akenire nĩ kũiganĩrwo nĩ Ngai. Rĩrĩa wakinya handũ ndwetereire wahana ta wakinya mũico, thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai. Reke ngwĩre Ngai arĩ o hamwe nawe ona kĩrĩa ũre ona bũrũri waku wa kĩĩranĩro ũngĩeherio, Ngai atakĩeheretio. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, especially arĩa ma lose their loved ones, atĩ ona kĩheo kĩngĩeherio, mũheani wa kĩheo ndeheragio, akoragwo ho na no akũrũgama hamwe nawe, no egũkũmĩrĩria, no egũgwĩkĩra hinya, and you will make it to the end. Tũcokerere our sister Alice Mũgeci na rwĩmbo rũrũ twainaga matukũ ma tene. Ĩĩ, Alice Mũgeci nĩwe ũinĩte wega wa gwitũ, no mũthĩ tũraina rwĩmbo rwake, ndĩ rũgendo-inĩ ngĩtuĩkania. Na reke ngwĩre nĩ kũritũ, nĩ kũritũ, but we are going to make it tondũ Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo, rĩtwa rĩa Emmanuel rĩroneneha. Amen, hallelujah. Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Unaona ni utukufu, kilima kĩhana ta itu, ngahĩta kĩgaragaro kĩndĩkio rwa gĩkuũ kĩnũmbia guoko. Ngai Baba, ndirĩ na kwĩnyitĩrĩra hana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, ũngĩndekia Jesu ndathira. Ndũkamake, Ngai ndangĩkũrekia, arĩ o hamwe nawe ona wĩ werũ-inĩ kana wĩ kĩgaragaro-inĩ. Wega wa Ngai na ũtugi wake no ũkũnyitĩrĩire. Mwathani arogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotĩo. Ũrĩona nyamũ mũirateng'eria itingĩkinyĩra. Rine Ngai wakwa no itigĩna ũikĩrũmia guoko Ngai baba ndirĩ na kwĩnyitĩrĩra hana ta maĩ marĩ rũtũ-inĩ ũngĩndekia Jesũ ndathira. Amen. Ũngĩndekia Jesũ ndathira. Rwĩmbo rwega mũno rwa Rici Muthoni, no ũrũthikĩrĩrie rĩta, no nĩ ndĩramenya Ngai nĩ atũrathima na nĩ atwĩka wega. Nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera Karathi Halo, nĩ ndona message yaku my brother, Ngai akũrathime. Yes, Josephat Kimani my brother, thengiũ mũno nĩ kwĩrorera. Godfrey Ndegwa my brother, kuma kũrĩa nyumĩte, Ngai akũrathime, nĩ ndakena nĩ gũkuona, ũcio twathomaga nake, Ngai angĩrogocwo. Everin Kĩbogo, Ngai akũrathime. Patrick Mbũrũ, wĩ kĩrathimo. Mũritũ wa Njũgũna, karibu tena, na nĩ ndakena nĩ kuona message yaku, nĩ ũndathimaga rĩrĩa ndakuona. Maandĩko mauga atĩrĩ, Thimo 23 mũraini wa 17, reke ngũtige na kiugo gĩkĩ: ndũkanareke ngoro yaku ĩiguĩre ehia ũru, no hĩndĩ ciothe gĩaga na kĩo gĩa gwĩtigĩra Jehova, tondũ ti itherũ we ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thutha-inĩ, na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtigathira. Angĩkorwo wĩhokete Ngai, my brother, kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtigathira. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ gĩkeno gitũ kũna nĩ rĩrĩa twĩ hamwe nawe kũrĩa guothe tũrĩ. Nĩ tũkinyaga handũ na tũkona mwĩhoko witũ ta wakinya mũthia, na makĩria rĩrĩa tweka maũndũ tũkemes, ona tũkemes ithuĩ ene, tũgakinya handũ tũgeka maũndũ tũkehĩngĩca, na maũndũ manene marĩa twanehokera makahana ta makinya mũthia. No nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona ũngiuga tũgũikara werũ-inĩ matukũ 40 kana mĩaka 40, Mwathani, nĩ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũmenyaga kĩrĩa tũrĩaga, nĩ ũmenyaga kĩrĩa tũnyuaga, nĩ ũtũgitagĩra rĩrĩa twokĩrĩrwo nĩ thũ, na tha ciaku ikoragwo irĩ hamwe na ithuĩ. No hoere my brother na my sister arĩa makinyaga handũ, marĩa makinyĩte handũ nĩ marĩ na opportunity no makona ta cia ta macimecire, he ũndũ mekire na opportunity icio ikĩhana tarĩ gũthira ciathira. Amwe marĩ kĩhiko-inĩ na kĩhiko gĩao gĩgĩtherara, Mwathani. Amwe nĩ wĩra marutaga na nĩ mabutirwo, kana biacara ikĩgwa. Nĩ makinyaga handũ makagĩa na regret, na rĩkorwo ndiĩkire ũndũ mũna. Mwathani, ndwambagĩrĩria kũrĩa tũngĩarĩ, wambagĩrĩria harĩa tũrĩ, na nĩkĩo ingĩhoya wambanĩrie na my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, no monie atĩ no ũhingie kĩĩrĩgĩrĩro kĩao, ona mwĩhoko wao no ũkinyanĩrie o harĩa marĩ, mateithie gũkwĩhoka na gũtwarana hamwe nawe. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku. Twahoya ũtindanie hamwe na ithuĩ, tha ciaku na ũtugi waku ituonekanĩra mo, maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ twakwenda na nĩ twagũtĩĩa, thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, andũ a Ngai, mwĩkĩrathimo. Ngai ũrĩa ũrathimaga arĩa marathimaga arĩa angĩ amũrathime, tondũ nĩ mũndathimaga. Mũtindie thayũ na Ngai amũhe wikendi ĩna ũhotani. Asanteni sana, thengiũ nĩ kwĩrorera.